kwaga kuhitukio kwa mendekithia ma bajeti ya kaunti ya Kirinyaga ya mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021 ni bunge ya kaunti ino guthiete na mbere na kunjuga thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ona maruru ma kuhagurwo kwa gavana Anne Waiguru matari marahorera Orito wa kurutithania wira gatagati ka gavana Anne Waiguru na bunge ya kaunti ya Kirinyaga MCA a kaunti ino marauga niguo matwarireire kwambiriria mubango wa gufunja kaunti ino. Aturacoka turuga tondu riu niguo aroneka ogwi athiete ona mbere na kumia kiongo. Uria tugwika next ni signature turongania na tumembere gucio mumeongania. Turugire tiribu ino ni kufa makanga kufa ndereva. Ithuothe tuinuke ona akeo ni ithui. Miti ni mitenderu. Na ya tendera gutire mwene roraga kana kuuga ni mwega no ti mwega. Ithui ta mbunge ya Kirinyaga mugambo ra turayana ni atiriri ati ciigana ni ciigana. Reke tucoke kuwanji kwa Kirinyaga tumuria atiriri no urenda inuka na no urenda acoke ofisi kungituika ni wakinya muiche fina uti tureka tureka atia bunge ona thirikari no evunjwa andu makiinuke gwikwo ndunge andu tutikamatene kahinda kao ingikinya bandu ati tutirabota county executive ni kurega kuruto wira nyono njugire county executive ni eberio signature nyambiririo kuunganiwa murango na 1800 thirito ya bunge ya kaunti ya Kirinyaga na gavana Waiguru ikioneka ta ikoretwo ya gucokaniria miario hatari kugwa na angĩkorwo MC aya nimekota kungania irore 30 iria irabatarania mena mwihoko President Uhuru Kenyatta ni ekuiguithaniria nao ati muingi wa kaunti ya Kirinyaga no kuhinyiririka orahinyiririka no tutigutura aba tukuite uguo tukuaga no buthu na kinyarari kinkingi kiu akoretwo enakio na toto mago president ndina mona akenie kuthinkiriria Wanjiku tondu riu ngavana tukuite uri anini muno ni undu tu MCA no ikoro thirikari iria iho ni ku ndiramarutira wira tugeretie ici tukageria gwikira budget ino nigetha tukageria gwikira mbeca basari heano ainkoro maundu macio mothe matirekwo executive yo ni vunjwo. President agiamukira riendekithia ria gufunja kaunti ino kuma kuri MC ya Kirinyaga agiriirwo ni guthondeka kamiti ya guthuthuria maundu maria matumite kaunti ino efunjwo na angĩkorwo president ne kuiganira na ripoti ya kamiti ino agiriirwo ni kumineana kuri speaker wa Senate ihinda-ini ria thiku 7 niguo yariririo. Senate igihitukia gufunjwo gwa kaunti ino president agiriirwo ni gucabithia gufunjwo kwayo gatheti-ini ya thirikari ihinda-ini ria thiku 7 na ihinda-ini ria thiku ingi 90 kwanirirwo githurano kaunti-ini ino. Turoite twi hau jega tungibwa andu acio mokaga utaba mai kinya rui rwitagwa thimba rwa kutus ni tondu gutina mai mega ma kunywa ni ndite yari kuria musara karia kuria mbia cia Wanjiku wa Kirinyaga gutewira ndiraruta. Kaunti cia Taita Taveta na Makueni ni imwe cia iria ciambiriirie mubango wa gufunja kaunti ici ona gutwika mubango uyu ndwakinyanĩire. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.